Tiokoretwo githie na mbere na maria matukorete thiini wa kirima tukorwo tugikiurania ni atia undu mwe na ngucanio iria ciiko cio tongoria no tukwariria ni tondu umuthi ni kwagia ningi na king'iping'i ungi ndeto ici ciothe no tugukorwo tugigicitere tanga tukiuranie ni atia kai kuragithia atia no tugithii na mbere no wega nyambe ngumenyithanie na ageni akwa hwaini wa umuthi kwa hinda riri uri urikitie gukorwo akinyite thiini wa studio ni mheshimiwa Dagitari Edwin Mugo, mheshimiwa wa kuria Mathioya ekuria Gwaitanga Murang'a, na niwe tugukiambiriria nake ni tondu nake mheshimiwa George Koimburi varavara okite ni gukinya aragikinya ona tutigukorwo twarikia atia atagikinyite niguo akinjira uguo ni kuga nyanja imwe ngwiraga ndikiri atiria itega uguo tugukura na mheshimiwa nigetha twage tukimenye kana tobe tumenye na kwa Mathioya maundu magiikarite atia na bururi ukiri wothe. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Maina Kihumo. Oya. Ithu turi okuo. It has been a while kumwende ndokite guku. Ni urite muno. Naimicite studio. Guku mo mwe ndahingurira tugucoka. Kuria Mathioya no thumbi na huho. Twari kuo Friday. Na mheshimiwa Betty Maina na mheshimiwa Kimani Ichung'wa and other leaders. Ichung'wa uyu mwari nake? Twari nake Friday kuu. Our majority leader. Na tugigicira maundu maingi kuno muno, tukiheana matangi ma mheshimiwa Betty, tukirihira ciana macukuru, tugicira uhoro wa mabarabara, tugicira uhoro wa mai, tugicira uhoro wa thitima, ona tugicira nginya uhoro wa kahua, tugicira uhoro wa macani. Maundu macio mothe nimo twaciraga muthenya ucio, na tugigitwara kiria promise ira president eranire hindi ari ku 9 August ya solar dryers. Koguo ni kuri solar dryers ciwa ko solar dryers ni cia kahua ni kuri gwitu ni kuri heho riu ni kubataraga solar dryer gako niguo hindi kwina heho kahua gakanira na ihenya tondu hindi kahua kararega kuniara ore kara ikara factory naguo gathuka kana gagaturact ici na maundu macio mothe. Koguo ni twa delivery promise ya solar dryer ya githii gitagwo Kamagogo, ya githii gitagwo Kora kana Janjara, na githii gitagwo Diara, na githii gitagwo Kirimahiga. Kari urayo ciothe? Hindu riu agiukite gwakwa Mathioya. Okay. Na mugikoyo gire gutirire muganye igikanyagire ringi. Na gutire ngware nini mahuria-ini. Riu koguo hindi ri okire kuria ni ndambire kuhuriria Mathioya. Tondu wira ucio niguo ni hetwo ta mubunge wa registration, oversight na representation. Representation riu ni gwitiria andu akwa indo. Ndio raigwo hindi ndimera ndi guku Nairobi ngoragwo ngigeria gutinia gikeki giki the national cake tondu gikoragwo guku Nairobi no nginya ukageria kurenga aka ni kurenga tubara kana ni kwenda kurenga tubeca haria budget-ini tondu ucio niguo wira uria tuhetwo nie na mheshimiwa Koimburi. That is our job ya ku represent andu aitu. Yes. Thank you muno mheshimiwa. Tugukorwo tugigiciranga maingi maigie tondu ndaigua no ahutia nginya aheshimiwa aria ndakiigua riu nguratuika kwa sababu mheshimiwa majority ratuika ni bad boy na no igwa riu ni mobia gucera na bad boys ndio ndetwe hana atia na nigetha nake mheshimiwa Koimburi akorwo agithondekwo tukorwo tugikiaraniria nake mwiroreri na gitio no witikire ukorwo gigitwariria na nigetha tukorwo tugigikura hamwe thiini wa ndereti hwaini uyu wa umuthi. Twina mheshimiwa Dagitari Edwin Mugo, mheshimiwa George Koimburi na Kenya Kinya na ni tukorwo tugigikura twi hamwe na nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu maikarite na uria ici twero turatahirio cia mucii tutahirio nginya na ni mitaratara iriku iho ni tondu miaka iri iri kuinama riu matuko maria matigarite magakorwo ni manini muno makiria na uguo no twere gukorwo tugikimenya niki kiho na niki tunengeretwo. Oho ni tugukorwo tukiaria ciigie thukuru wa kuria mwena wa Endarasha na maria marakorirwo magikihanika na ciana makiria ma 20 kana ciana kuma 21 irakorwo igite mioyo yao na mbere ya mheshimiwa agithagathagitwo mheshimiwa Edwin Mugo no nyende ukorwo kiamba guikia muhwa kidogo iguru rigi maundu ma kuria mwena wa Endarasha ndeto ya ciana iria irakorirwo igikihira thukuru ihanate. Undu wa mbere Maina Kihumo ni ndeto ya kieha when you lose young souls na kwamba gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya na rabirabi kuri family iria ciothe ciratigirwo ni ciana ciao. And you know those are very young men. Tu ni tucau twa ruriri. No we moyo ko yogire ruru tari njau na kuhuka ruhukaga.
So you can imagine the loss of the 21 boys. Na utuko na muthenya ni turahoya Ngai ciana icio ciratuika itaroneka 7 cikorwo ni cikoneka ciri muoyo, cikorwo oguo kuratuika ciina pressure na micii ya andu kuu makorwo makioneka mari muoyo. Na no njuria ciari aria mokoretwo moete ciana ciao na matiripotete cukuru mathi maripoti niguo riu twambirie gwika kindu gitagwo accountability. But moving forward Maina Kihumo no nyende tumenye uria tungika niguo tuhakikishe jagata iyo ndikahanika ringi, tondu ukoraga ciana cia grade 1 nginya grade 7 kana grade 9 ciana ici nini acio no makorwo matari na methara tita ciana cia high school, kana ugakora rimwe dirisha ciikiritwo macuma maria matangihota kuma kana makahingirwo na nja. These are some of the things twagire gukorwo tukirora, tondu mwiko na kiugira mutino nduri njamba na tutioi mutino ucio no hanike kundu kungi. No nginya tukorwo na kindu gitagwo preparedness, twiharirie kuhakikisha ati kindu ta kiu gingihanika ati mwana no aringe dirisha kana ahote kuma kana mirango ni open kana nginya kwina kindu gitagwo emergency buttons. Riu ngithie maofici maya manene maya tukoragwo nginya kuria bunge mwaki handu hangiaka na mwaki ni gukorwo na kindu gitagwo sensors cia sense mwaki Maina Kihumo cikambia kuhura king'ora. I know it is expensive, but those are some of the programs tugiukorwo tukirora. Ona kuria ndarutaga wira before nduikite mundu wa siasa twariginya na kindu gitagwo fire extinguishers. Imwe cikaigwo murango-ini, ingi cikaigwo matirisha, ugakorwo ofici imwe na fire extinguisher 4 kana 5 na ni twaturainitwo ni andu metagwo fire marshals. Magoka magatuturaini ati mwaki ungiakana ni kuri haria pini iro hihinyaga na ukambiria gwika atia, ukambiria kuhoria mwaki. Those basic trainings cia ku manage mwaki, cia first aid, icio ni I'm very sure icio training itirari ku kundu gwitagwo Endarasha, na twana turi at that age no mahote nginya kuhutha those fire extinguishers. Na icio nicio magire gwika atia na cigekirwo, and they are not expensive. Even those emergency buttons, at the button iyo ya hinyu mwarimu ni amenya, mwarimu nake ni arati andu a kurwa na mwaki na maundu macio mothe na kindu na indo ingi ta CCTV. Icio ni basics, tondu ko gwina CCTV na ni ramanejwo haria washimania akoragwo haria gate-ini, ni ahota kuona uria cukuru irathie. Mwaki ucio gia kana haria ni akuona ki mwaki ni wakana neke atia na raise alarm kana raise alert. So those are some of the measures twagire gukorwo tukirora ta thirikari na muno the Ministry of Basic Education. CS ucio ni wira wa CS, ucio ni wira wa PS, acio basic education kuhakikisha at least all schools, not dirali horo to primary schools, even secondary schools, that they meet those basic minimum standards, share safety. And when we do that, I think we can be able to not hote kurigireria mitino teo in future. Yeah. Thenge muno makiria na nende twina kiha muno makiria turagithina mbira gwituma ndumiri cia macaka kuri aria maragitirwo ni ciana ciao. Mweshima Kuiburi nyambe ngunyita ugeni karibu sana. Asante. Na oho ngikunengereria mwaro na nigetha ukorwo kigeithia mwiroreri na tukimenye junja maundu maikarite atia. Thenge muno Maina ndo wa kujita guku studio cia Kameme. Na wa mbere ngigeithie eroreri na thikiriria Kameme TV. Na andu aria angi othe maragitwirorera merwo magitiuni Kameme twarie maundu makonie bururi witu na makonie Junja. Maina njuge muhera ni tondu ndacererwo kidogo no iti mutugo wakwa gucererwo nginyaga mbere icu ino itambiriirie tondu icu ino ya nditimurano ni ndimihete gitio na ni iroragirwo ni andu aitu thiini wa Mount Kenya na thiini wa bururi witu handu wa Ruma. Ndacererwo kuria Junja kundu tuma Macakaya ni tuma na memorial ya mwana urarirwo ni hiti ni muiguite gwitu ni gukoretwo no horo ucio wa andu gukorwo makirio ni hiti no muthe tukiuma na mucemanio munene muno wa memorial tondu mathiko ni ma muthenya wa kana na ni tukoretwo na kieha Maina kahinda ka miaka 2 riu mithiru tondu ni turacakaya ikuo cia andu 22 na thiini wa ikuo 22 ikuo 11
kuongerera giki kingi kioneka muthenya wa Friday nitwakinyia ikuo cia witeithie 12 wodi imwe igakorwo iguite andu 12 ni undu wa kurio ni hiti ngenda kuga nitukoretwo tukihitana na uhoro uyu na tukiaria uhoro uyu ona no njukite mitambo-ini ino ringi ngigeria kugiriria thirikari na ruhonge rwa KWS metikire kumira na magerie kuhitana na nyamu ici macicokie kuria ciagiriire guikara no nginya haria tukinyite ithuĩ ta ikaria Juja ni tunogete tondu gutire undu kana ikinya o riothe turi tuoya rikioyo turi tuona rikioyo ni ruhonge ruru rwa KWS na muthenya wa Saturday ni ndathire kwi CS wa Wildlife ugwitwo Rebecca Miano na tukiambiriria mitaratara mieru ya gutigirira nitwehererio nyamu ici no ho ndamwirire nyamu ici wathikiriria ruhonge rwa KWS uria rurauga ino ti hiti ya kawaida ni hiti ndwaru irathiuruka ikiriaga andu tondu kuringana na andu aria managikorwo makirererwo kundu kwi hiti ona tene itire ciaiguika ikiri andu na hiti yo ikaine ta nyamu iria iguoya muno ikurikia kuona mundu riu magakiuga hiti ici ni ndwaru riu oho muthenya wa umuthi doria thirikari itwitikirie na tigo twitikiria riu Maina riu ni ndaruta ruhio njora tondu riu ndingitikira ciana na andu akwa mathie na mbere kunyamario ni hiti ndauga andu akwa maumururuke na manjie kuraga nyamu ici tondu nyamu ici ciikurwara andu aya KWS matingitikira gucioya macicokie game tondu ni ikurwaria nyamu iria ingi uguo ndawa iria hakuhi na ithuĩ muno ni arume othe na anake othe a Juja metikire kumira tuhitane na nyamu ino iranyarira andu tumiurage na ni kahinda ga kuraga na ni njokie ngatho tondu umuthi OCPD wa gwitu tondu ndiraniriire horo ucio handu ndirari kanitha-ini ni oire ikinya na ikinya riu oire ni riria riagiriire muno rucini ni ahotire kuraga hiti 3 iria turakiuga ticio tu iratigarite Juja nyamu ici ni nyingi tondu gugikia ni cirauga mbu muno tondu ni cigitanaga uria cigitanaga ui ciona kindu ingiria uguo ngenda kuga itiri okuo na ithuĩ twera anake mundu umira oraga hiti anake maumururuka matwitira hiti o hiti turi miguraga ciringi 20,000 ngiri 20 hiti imwe kuragwo tukamicina twinao hau magacoka githaka guthi gucihita nginya tutigirire gutire hiti iragamba kuu Juja tondu ni ugwati munene muno Maina gukorwo tuiteirwo nyamu cia githaka na nyamu ici ni guitwira ito tondu ugitwiria muno ni ugukiona nyamu ino yakinya kuria nduri iyo ti hiti iria tuoe tene ino ni nyamu irehetwo ihana ngari nyamu irehetwo itanio na hiti no ni kindu kirehetwo nigetha kinyarire aikaria Juja na makiria Maina ngwire na twi haha na mugwe haha ni mukuririkana ni turari na mukasa urari munene muno thutha wa mururungano uria urari kuo wa andu megwitwo Gen Z turakora kundu ciana ciuragitwo igathi igaitwo kundu githaka-ini tukona nyamu ici no ukorwo cirarehwo ni mundu nigetha kwagia mirurungano andu moragwo cimba icio igatwarwo hiti icio ikorwo ni mundu uracirĩithĩria Juja ungienda kumenya niguo guo ndirauga hiti iria cironeka Juja imwe ciina nginya ibini matu uguo ni kuga ni nyamu irahingĩirwo handu irarekererio yuke Juja nyarire andu uguo Maina na njire ruhonge rwa KWS ithuĩ tutiri andu akigu aikaria Juja ni maikaranĩtie na nyamu ici kahinda karaihu muno ni maratuhenetie kahinda keho ni marehe mitego andu acio mararehe kamutego kaigana uguo gakanyita twana twa hiti no hiti iria nene iria andu igakorwo ndingihota kunyitwo ni mutego ucio tondu karehetwo kamutego gakuhi ngauga tuheo mitego inyite hiti na hiti tuona turage na anake itu mwitikire kumira na athuri a Juja tutige guoya andu maumire tuhitane na nyamu
tondu na kuria Maathai-ini muruthi ungiuka urie njau kana mburi tuonaga Moran maumira na matimu makoraga miruthi na gutire kundu matwaragwo uguo na ithuĩ tutige gwĩtigĩra atĩ he kũndũ tũgũtwara tuoraga hiti tũgitĩre bamĩrĩ citũ nĩgetha Juja gũikarĩke. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkia nĩ wega thirikari ĩmenye atĩ Juja ti game park. Watho ugaga angĩkorwo no wĩingĩre kwa nyamũ ũrage nyamũ nĩguo wagĩrĩire kuoerwo ikinya, no ti atĩ nyamũ ĩgũkore gwaku nyũmba wanjie ĩkũrĩe ũthondekage nĩ ũraraumu thirikari. Wagĩrĩire we wambĩrĩre ũgitĩri harĩa ũrĩ, wĩgitĩre we mwene. Thank you. Reka tukinya utonde wa mheshimiwa ni abatia kiria gitunguru hanini gwĩcia ni yatengeria muno kiria na nigetha tungirire uthiini wa ndeto ĩngĩ mheshimiwa rehete wari mwari no ni ati hiti ni 40 hiti igana rimwe ni atirere reke twambe tukinyia hau ndeto icio nigetha twambe twamukire mĩario haha ya uteti uri urathie na mbere na uteti ndona to nyitire kunyita mheshimiwa tatiga tuigue mĩario ya majority leader haha na marari na mheshimiwa Mugo. Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya na hii dunia. Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme peke yake. Pasiwe na mtu anafikiria ati atanitisha mimi. Na kama wewe ni mkabila usiniingize mimi kwa mambo ya ukabila. Kama wewe ni mtu wa kublackmail rais na serikali ya Kenya ili ujitajirishe wewe mwenyewe, ati ununue mahoteli kutoka hapa Nairobi mpaka Mount Kenya Nyeri, yote ununue mahoteli na pesa ya umma na ufikirie utaniuzia uoga, sio mimi. Lala, amka, utafute mwingine, sio Kimani Ichung'wah. As leaders, we remain committed to ensuring the development of Mount Kenya East. Our people deserve nothing less. As the registrators from Mount Kenya East, and on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. Mount Kenya East is on the rise. Mount Kenya East is on the rise. Thank you. Ugo niguo gwathie muthenya wa muthe ni gwacenjia maundu ni macenjia no igwa riu ni kwage na Mount Kenya East na yo igayo kingipini wao yo ti mundu uria ungemaririria no ngemateithia gukinya haria utongoria ukiri na development ikiri ati ungi ni Professor Kithure Kindiki ni minister wa kuria kwa ugitiri wa thiini Mheshimiwa Mugo kai kurathia atia no akiwa twambia majority leader naigua na weguo ndari agura na noigua ni twacoka tuigua ningi andu akuria Mount Kenya East ni moiga utongoria wa Kindiki. Undu wa mbere Maina Kihumo ugithikiririe ithu ateti umuthi nie kuibori na ateti ari angi ona no ugie na pressure tondu gikori kuri andu makoragwo mahetwo na attitude ya kugoria wothe mundu arenda ni muteti na uguo niguo twaragia twi bunge ona twi nja no nie ndarora nie Maina Kihumo tondu rindu ile njuka guku nditimurano ndiendetikia uhoro wa Kingpin kana maundu macio ni ndiendetikia na gitumi niki hindi ria twekaga campaign ri ungiririkana wega ri President Ruto na nie na Koimburi tumarumirire ta leaders na deputy president andu othe turumirire tuka Murang'a twathia tugathondeka kindu gitagwo economic charter, twathie Kiambu economic charter, twathie Meru economic charter, ati hindi ria mugathurwo thirikari ni tukenda kaundu kana na kana geko nginya hindi gutiari Kingpin gutire mundu aragia ora Kingpin tondu andu ni makinyete handu makauga tugika siasa it will be an economic moment if you remember na hindi ndiro kwari na maundu metagwo BBI moto ngia jemara ati bas tukauga riu gutire ti horo wa constitutional moment ni horo wa economic moment tondu andu maugaga atiriri no mende bei ya maguta ikuruke no mende bei ya shukari ikuruke no mende bei ya mutu ikuruke no mende pesa mfukoni thuru kahua bei ya kahua kwambata no mende pesa mfukoni thuru bei ya iria kwambata no mende pesa mfukoni thuru bei ya mashani kwambata na nikio tokana na maundu meta kuginya GMR
guaranteed minimum returns ya iria maundu maria mothe mahanikaga kirima. And I remember those economic charters President Ruto mena munini wake na ithuothe atongore twikaraga haria akoya microphone tukambiria kwaria uria tugeka na twarikia gwika maundu macio mothe twokire na kindu gitagwo the plan ongiririkana twaronchaga kuria Kasarani na reke njuge tondu andu Mugikuyu na Mukenya ti mukigu agatu jaji na maundu maria twamwirire. And this time round it will be very different. Tondu even internet never forgets. Ongirora guku kurutagwo ka video gaka na gaka gukoneka mheshimiwa Mogwaugire muthenya fulani thutha wa wiki igiri akiambiria kugarura mheshimiwa Koimburi and the other leaders. Koguo ni uri ingioria ta with all the humility niturute wira uria twendira Wanjiku na nikiona nie kuria Mathioya ndirutaniithie njikirite thitima ngageria kurombia barabara tondu ndu ucio niguo wira witu na Koimburi representation niko hangira andu aku ukagisha barabara ni cioneka thitima ni cioneka mai ni moneka based on different needs tondu needs cia kuria Juja ri ticio cie gwakwa Mathioya ngageria kuhanga piu kuhakikisha my people live a comfortable life na ti kuhanga uguo tu kuhakikisha tondu riu ndi thirikari-ini ona mawira ma thirikari makiadvertise ndi kuu thiini ni kuhakikisha anake na iretu akure gwitu Mathioya meka atia ni mona wira na kugeria kigina giki turaheo kinini kia NGCDF giki tukorwo turi patron ni twakihuthira prudently kana kiahuthika wega kuhakikisha basari ni abata kuhakikisha irathi ni cia renovatwo maina kuhakikisha ciana ni ciikara wega maundu macio mothe. Koguo me what I would say ona tha ici tukiaria tutikwaria horo wa kingship ndaigua Mount Kenya East Mount Kenya West ona bunge acio mundu atwagirwo na mitire ekite atia atwirire mundu atwagirwo na mitire twirire no na ndekagota ya kini no murathirereka atia wiyagwo muritha ni wiyagirwo kana ni wiyagwo. Koguo o mundu athia rute wira okorwo ni nie thie rute wira gwakwa ndekendekie majority leader arute wira wake he is the leader of the government business kuria bunge mheshimiwa deputy president mheshimiwa president o mundu arute wira wake na I'm very sure if we do this even the re-election ya 2027 maira kihumo igakorwo it will be very straightforward no twarimwo gwika uguo twarimwo gwika uguo we will all struggle tori rathikirite riu kuria nyumite kuria ikaria Mathioya majira mwana witu tuhangire biu thitima tuhangire biu mai tuhangire biu mabarabara hangira ciana citu mawira kuma hau ri 2027 ri tukuga wira wiyari Serikali tukirie hanini nigetha tugicokereria tuke turanie atongoria akire mamoneka ta tumurike horo icio utetirio roka na ngayukano ino no horo ingi nginya maendeleo otumaiketio ro hau thiini ko tobe tukiria nini na nigetha tugicokereria nake mheshimiwa Koimburi atwire niki kiragithie na mbere na niki giki marakienda. Okay, tobe tukirie ndugathi kuraihu ni turacoka. Kameme TV. Your entertainment is always on with DSTV Stream. Anywhere it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids.